Amukira ngeithi mwirereri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi mahinda mangi mega turanyitanira nawe thiini wa mohoro gitau juma ya umuthi tumenya ni mariku marakunuka ituritiganite cia bururi ni mwihoko wakwa juma yaku niregariura wega na ni undu umuthi ni muthenya wa wendo. Happy Valentine kuri we mwiroreri haria hothe uranyamukirori Kameme TV tukwendete tugakwendererukia. Happy Valentine origi. Nditagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wa Ngui wa Mwangi no nake Happy Valentine emwe kwemwe turore maria tukuhaririirie. Ndagitari William Ruto ni ahinyiriirie ati ngirimiti ya kuhuthia na kwagirithia wonjoria gatagati ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa neo African Continental Free Trade Area no nginyagia yambĩrĩrie kũrutithio wĩra nĩguo gũkinyanĩria moguni kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa. President arĩtio arĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia. We do. Support for African vaccine manufacturing to date. For our continent, Africa has articulated a bold, competitive global hub for the manufacturing of vaccines convened by His Excellency the President of Kenya and the champion of local manufacturing of Kenya and AU champion on local manufacturing. 15% of its vaccine requirements, they need to invest in system enabling. Continental financial institutions, including the Africa Development Bank and Afreximbank, should continue converting commitments into practical, bankable projects for manufacturers. The Africa Continental Free Trade Area must be powered by African production. Without strong local manufacturing, it risks becoming a channel for imports rather than a driver of African industry. To translate these priorities into coordinated action, I therefore propose that the Africa Union convene an extraordinary meeting on local manufacturing this year. Africa must move away from exporting raw materials and importing finished products. Through regional value chains and harmonized standards, we can na tukirora riboti ĩngĩ mwiroreri ni ati thirikari nĩ gacĩrithitie mĩhang'o ya ũheani wa ũteithio wa irio na indo ingĩ cia bata ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ng'aragu nĩguo gũthaitĩra na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ nyingĩ kumana na mogwati marĩa mangiumana na ng'aragu ĩno. Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩwe ũrutĩte mũrũgamo ũyũ arĩ kaunti-inĩ ya Wajir kũrĩa aracerete gũthũrima gĩkĩro kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio. Ruku augĩte thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 6 kwagĩrithia na kũhũra njeki mũthithũ wa bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wayo kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩno. Vile mimi nimefika hapa kwa amri ya Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa. Wakati alikuwa hapa jana, aliamrisha ya kwamba lazima tuhakikishe ya kwamba kama waziri wake chakula ya kutosha inaenea kona yote ya Wajir, ya Mandera, ya Garissa, ya Marsabit, ya Tana River, ya Samburu na kaunti zile zingine ambazo zinakumbwa na kiangazi kwa sasa. Kwa sasa tuko katika town ya Eldas, lakini kuna jamii ambao wako 200 kilometers kutoka hapa na wanahitaji chakula. Kwa hivyo ni jukumu ya county commissioner pamoja na timu yake, deputy county commissioner na chiefs na assistant chiefs na vile vile county disaster management committee, mukae chini muangalie vile hiyo chakula itaweza kufika 200 kilometers from here. Juu tunaleta chakula
hapa kwa county commissioner ama kwa deputy county commissioner, chakula inaenea kilomita 10, kilomita 20, lakini wale wanahitaji chakula zaidi ambao wako na manyata yao huko 150 kilometers wanakosa chakula. Mwiroreri tugitigana na icio cia ng'aragu tuhugukira riboti ingi ni ati aikari a matura matiganite mwena wa Gathanji gicigo-ini kia Ubunge kia Njororok kaunti-ini ya Nyandarua ni mathomithitio na kuonererio mitaratara itiganite ya gukinyaniria urimi wa mai. Itanya inene ria mathomo maya ri kuhotithia arimi kuhuthira wega mai kuma ndemu-ini itiganite iria iri mwena ucio. Mwena wao arimi ni maugite mathomo maya ni makumateithiriria kuongerera magetha mao, kuona hau kabere makoretwo magieterera mbura ya kimera niguo mahande irio ciao, undu uria kaingi utakinyanagira ta uria Francis Mwangi wa wira aratariria. Gicigo kia Ubunge kia Njororok ni kimwe gia icigo iria iri ndemu nyingi cia kuhe muingi mai ma kurima, indi thengia wa uguo aikari mathiete na mbere na kugomerwo ni unyihu wa magetha ma irio. Kurumirira ndeto eno maabitha a urimi mwena uyu ni matacukite ikinya ria gucokaniriria na guthomithia na kuonereria aikari njira cia gukinyaniria urimi wa mai ma ndemu ici, mihango iria itafaneirio mwena wa Kirima Ngai wa ndini ya Weru. Riu muthenya umuthi tugukite kwaria na andu a Kirima Ngai turiviu maundu maria mekire mwaka urathirire, twamonire gukuragia irio na mai na ni marutite wira mwega. Riu turacoka muthenya umuthi ningi tukwendaga nigetha tuingirie yuthi nao mahote gukuragia irio na mai na makendia tondu nio marenda mawira tondu gutiri mawira maingi. Na riu uria tureka ni gutarget yuthi, turatarget yuthi 25 Nyandarua yothe, na nigetha o mu yuthi athoma acoke a connectwo kana linkwo na financial institutions na markets. Arike wika uguo aruta anjiriria wira wake, muyuthi no andike andu angi 5, koguo muyuthi arikoragwo andu angi 5 nake ni andu 6. Maabitha ya maugite makoretwo makimahe mathomo ma bata wa utukania wa mithemba ngurani ya irio migunda-ini nigetha mahote kugia na magetha mega. Andu ethi ni marongoreirio na njira nene mubango-ini uyu, amu kugerera urimi ni makuhota gwiturira mieke ya mawira. Niturona farmers aria moete undu ucio makambiriria kurima na mai ni marahota kuruta irio nginya hindi iria gutari na mbura. Tariu ni tukoretwo tugigio ni climate muno, mbura ndiroira hindi iria yuraga na riria yoira igakorwo ringi nginya ndiraigana. Koguo riria arimi mahotete kureherwo mai nginya migunda-ini yao ni mahotete kurima kirimo kiega, makongerera magetha, makongerera mbeca iria monaga na thoko yao ikagira, ni tondu murimi ucio haria atwaraga aratwara kuma January nginya December. Koguo murimi ucio gutire hindi atatwaraga ndangiuga ni araremwo ni kurima ni undu wa riera guthuka. Kurima kwina umithio tondu ta haha turugamite mugunda-ini uyu, ici ni waru, in the next 1 month ni ikwendio, na mwene ni aratwira ni aguthondeka ta 350 to 400 na ni waru cia riua. So we no tuge waru ici ciena mbeca, urimi uyu wina mbeca na ni mai ma ndemu na marimitwo na gravity, maikurukite na gravity, matirabatara beturu kana thitima or anything, na ni arahota kurima namo. Ona mundu tai na mugunda ni agukombora mugunda na arime, even the youth ni mekurima, guti mundu tangifaidika na project ino. Arimi thutha wa gucerio migunda-ini itiganite maugite ni mahingukite maitho na riu ni mehariirie kwandandura na kugacirithia urimi wao. Tweta youth moke meregistririe na ithui ngetha tuhote kuma link na urimi wa mai. Thaa ici ni kuirigiti migunda itu, na koguo twina irio tungiendia nginya mathogora mega ihinda ta riri. Irateithia tukoragwo twi members over 600 to 800, na koguo ni members aingi muno mateithitio ni project ino. Mahinyiriirie ruhonge rwa mititu kumateithiriria kweheria miti ya minywa mai iria irigiceirie ndemu nyingi, amu ni iranywa mai na gikiro kinene. Handu-ini ya Kameme TV kuma Njororok kaunti-ini ya Nyandarua, nie njitagwo Francis Mwangi wa wira.
Kũngĩ kuo gĩkundi kĩa etĩkia a kanitha wa Seventh Day nĩguo SDA nĩ mokĩrĩire amwe a ahunjia kanitha-inĩ ũcio makiuga nĩo mamaingĩririe mũbango-inĩ wa gũthaka gĩũthi kĩa Optcoin kũrĩa aingĩ ao macokire kũrwo nĩ makiri ma mbeca thutha wa mũbango ũcio kũharagana. Etĩkia maugĩte mahinyagĩrĩrio kũigithia mũigana wa ciringi 40,000 o mũndũ na kwĩrĩrwo atĩ mbeca icio nĩ igũcoka iciarane maita merĩ, no ũndũ ũcio ndũigana gũkinyanĩra. Rĩu etĩkia ya makĩũria honge cia ũthuthuria cingĩrĩ na gũthuthuria ndeto ĩno na gũtacũkĩria ikinya andũ arĩa othe manyitĩkanire kana arĩa mamahenereirie kũingĩra gĩũthi-inĩ gĩkĩ. Ndirĩ victim, yani niĩ ndiakorirwo ndunyĩtwo mbeca, no nĩ kũrĩ andũ a gwitũ mahutirwo nĩ maũndũ macio. Reke njuge ta kanitha kuma kũrĩ atongoria nginya kũrĩ members twĩtĩtwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, kwaria maũndũ marĩa marĩ ũtheri-inĩ no ti kwaria maũndũ ma nduma. Ĩyo ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso 5:11 nĩ ũkuona ũguo, tũtikanyitanĩra na maũndũ macio. Nĩ twethaga mbeca, no nĩ mbeca rĩ nĩ tũciethe na njĩra iria njagĩrĩru cia gwetha mbeca, na toguo tũraigua atongoria aitũ a kanitha nĩo magucagĩrĩria andũ kana meraga andũ ũrĩa megũtonga. Ũcio tiguo wĩra ũrĩa metĩirwo, onakorwo no matare andũ nĩ mamatare na njĩra iria njagĩrĩru. Rĩu andũ acio makoretwo matete mbeca ciao, nĩ kĩeha mũno tũkĩaria ũhoro wao tondũ rĩngĩ no tũkorwo tũtarĩ na ũhoti wa gũcokia, no arĩa macioire rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuga kũrĩa ciathire kana mamonie kũu macitwarire nĩgetha cikĩgĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ta kanitha, reke njuge andũ aya ũrona macokanĩrĩire haha ũguo me hamwe nĩ kwenda kĩhoto kĩoneke. Andũ acio maroneka mena gĩkeno hĩndĩ arĩa angĩ mararĩra nĩ ũndũ wa mbeca ciao kũra, o maratwara ngari nene nene, nĩ maikarĩte mũtũrĩre mwega, koguo o matirĩ na kĩeha. Koguo tũgakĩhoya korwo no kũgĩe njĩra ona thirikari ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kũhetũkĩra kũrĩ athuthuria arĩa mathuthuragia maũndũ, no matuĩrie ndeto icio mamenye ũrĩa ihana, na kũngĩhoteka andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ ũndũ ũcio macokerio mbia ciao. Na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ thukuru wa Ndaragwa wa ciana iria ikoragwo na mawathe ngũrani rĩu nĩ wamũkĩrĩte ũteithio wa irio hamwe na macini cia kũmateithĩrĩria kũhũra nguo gatagatĩ ka ũteithio ũngĩ nĩguo kũmaninĩra mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire cukuru ũcio. Aciari na atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa macereire cukuru ũcio morĩtie aciari arĩa mangĩkorwo na ciana irĩ na mawathe matige gũcihitha mĩciĩ-inĩ, no ĩndĩ macitware mathukuru-inĩ kũndũ igĩthomithio amu imwe ciacio no cihote ona gũcoka kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Cukuru-inĩ wa ciana iria ikoragwo na mawathe wa Ndaragwa nĩkuo mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ hamwe na andũ a wendi mwega maratũnganĩte nĩguo gũteithia ciana icio. Faith augĩte bata ministry ya gĩthomo ĩtũme arutani a kũigana cukuru-inĩ ĩno nĩguo gũteithĩrĩria namba nene ya arutwo arĩa mathomagĩra kuo. Oho nĩ orĩtie aciari metheme na ciĩko cia kũitha ciana ta ici mĩciĩ, kuona ona thirikari nĩ ĩmateithagĩrĩria na kĩgĩna. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Agatha Wanjirũ akĩũria aciari gwĩtĩkĩra gũtwara arutwo ta ya cukuru nĩguo matukane na arutwo arĩa angĩ handũ ha kũmahitha mĩciĩ-inĩ. Nĩ ndokĩte hĩndĩ ĩngĩ na ngĩmerĩra nĩ ngũka kũmarehera washing machine rĩrĩa ndakorire mena thĩna mũno wa kũhũrĩra ciana ici ciĩna mathĩna ma wathe, mena mathĩna maingĩ. Ũguo nĩyo ngũrehete na ndamarehera irio na mattresses na mĩrengeti, na nĩ ndakena kuona at least kwĩna progress ĩrathiĩ na mbere, although kwĩna mathĩna marĩa menamo, na nĩ ndĩrona nĩ tũkũnyitanĩra na mũheshimiwa wa area ĩno na ona thirikari nene nĩgetha cukuru ĩno special school ĩno ya Ndaragwa, nĩ tondũ ndĩkinyĩte level ya cukuru iria ingĩ ciĩ gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua ĩrĩ o harĩa thĩ. Ũhoro wa kũruga matirĩ na kitchen njega, ũhoro wa gũkoma matirĩ na handũ hega ha gũkoma, na nĩkĩo nĩ ngũthiĩ na njethe ũteithio nĩgetha
ciana ici onacio cigua ati nĩ irarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo ndinogete na ndirĩkĩtie no ngũcoka gũkũ. Mũikĩrĩri gĩtĩ wa bodi wa cukuru ũyũ Charles Chege augĩte thĩna mũnene nĩ wagi wa irathi njiganu na aciari arĩa matwara ciana ciao cukuru makaremwo nĩ kũmarĩhĩra gĩthomo, akiuga marĩ na arutwo makĩria ma 50 na aruti a wĩra erĩ tu kuona matikoretwo na mbeca cia kũigana. Matatizo ni mengi ambayo shule hii inayo, kama vile madarasa hayatoshi, na shule sasa imekuwa imejisimamia, madarasa hayatoshi, hatuna administration block, bado tunahitaji, na pia wafanyikazi wale ambao wanahudumia watoto hawa ni wachache sana, maana ni wawili peke yao. Kwa hiyo ni changamoto kuwalipa, ni wawili wanafanya kazi nyingi sana, na zile pesa wanapata ni finyo, ni kitu kidogo sana wanapata. Ni kama msaada tu unatusaidia. Wakiwa wawili wanawahudumia zaidi ya wanafunzi 50, kuwaosha, kuwapa chakula, kuwapikia, na hapa darasani wakiingia darasani hawa watoto wengine wanajiharibu, na waha kina mama ndio wanaoenda pale kuwasaidia walimu ili kusafisha madarasa. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Changamoto nyingine ambayo tumejikuta nayo ni kwamba watoto hawa sio watu wengi ambao wamewatambua, sio watu wengi ambao wanawapa dhamani. Wanaonekana kama si watoto wa kawaida. Kwa hivyo misaada ni wachache tu, kama vile Mama Mwega ambaye amekuja kutusaidia ndio wanaowakumbuka. Wengi hawezi kuwakumbuka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Mwirari mwende, riboti ya kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, na o rĩngĩ ngakwĩra happy Valentine harĩa hothe ũrĩ. Ngĩririkana mũndũ wĩtwo Penina, ndereba mũnene arĩ kũrĩa mwena wa Uhuru Makandara Jogoo Road. Na njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro macio. Mũndũ wĩtwo Wangui wa Mwangi nĩwe uma mwena ũrĩa ũngĩ na njĩra ya ciĩko. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Nĩ wĩharĩirie kũnyita taito ya mũgũnda kana nyũmba ya kĩroto gĩaku? Ndũkarore hanene, kuma mĩgũnda, nyũmba itarĩ njake, irakwo mahinda maya, o nginyagia ndĩkuohũre cabi wĩingĩre. Twĩ haha nĩ ũndũ waku, na thogora nĩ wa mũhuko waku. Na tondũ ti hahũthũ kwambia rũgendo rũrũ, tũkarehe ataaramu othe marabatarĩka wĩigithia-inĩ magũtare.
gwakinya nĩ mũbangĩre wa mũciĩ waku tugakuonia njĩra cia kĩrĩu cia kũthakaria makĩria nĩguo wainũka ũkona mweke wa kwaũra mĩnoga yaku o wega. Kũrĩ we mwendia wa nyũmba kana mĩgũnda tugakũrehera agũri o hau haku nja, na we ũrenda tũgũtware kũrĩa irĩ ũkegwatĩra tigiti wa bus tour. Nĩ tabarĩra ya twake ũikaro waku na mũthoni o mũthenya wa kiumia ciahanda thaa 2 cia ũtukũ. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi no wende kũgũra forklift ona kana generator? Media Max Network Limited nĩ tũragwĩta ũigĩrĩre bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici cera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kũigĩrĩra bidi yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor, wabici-inĩ cia procurement. Kuohora makĩria hũra thimũ 0741 543 140. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Ũrĩa matuko maregera mũrĩmi arathia cenjetie mũrĩmĩre wake, aingĩ arĩmi makiongerera ũgĩ wa ũrĩmi magĩcenjia nginyagia kĩrĩa mararĩma nĩguo mone kĩng'otore makĩria. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi tũrarongoreria mwanake mũnini ũrĩa ũrikĩte ũrĩmi-inĩ wa ngi cia BSF iria ciũĩkaine na gĩthũngũ ta Black Soldier Flies, na gũkũ nĩ mwena wa Kaharatĩ, kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũrĩmi wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi, na ũmũthĩ tũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na gũkũ tũrehetwo nĩ ũrĩmi wa ngi. Nĩ ngi iria ciũĩkaine ta Black Soldier Flies. No mũrĩmi mũnini, mwanake mũnini ũrikĩtie magũrũ make ũrĩmi-inĩ, na haha nĩho emathagĩra umithio wake. Twarana ithuĩ nĩgetha tũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa Black Soldier Flies. Benja kuhana atia? Ũrĩmi ũragũtwara atia? Ũrĩmi nĩ ũrandwara. In short no tuge ũyũ nĩ ũrĩmi wa ngi. Okay. Benja gũkũ nĩkũ tũrĩ? Twĩre twĩ mwena ũrĩkũ, twĩ kaunti ĩrĩkũ? No tũtarĩrie ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩigana atĩa hihi? Mr. Bataro gũkũ nĩ Kaharatĩ. Kaharatĩ ĩ gĩcigo mbunge kĩa Maragwa. Maragwa nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na gũkũ nĩkuo nĩmagĩra Black Soldier Fly. Black Soldier Fly njĩkĩte gwa kahinda ka mĩaka 2 rĩu. Black Soldier Fly kana ngi ĩno ya BSF rĩ, nĩkĩ? Mũndũ angĩkwĩra ndarĩria na njĩra nguhĩ BSF nĩkĩ? Ũngĩmwĩra nĩkĩ? Nĩ ngi special ĩrĩa ĩrekagia matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ. Igunyũ iria cihũthĩkaga ciĩ protein source ya mahiũ. Mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Koguo ingiuga Black Soldier Fly nĩ ngi ĩraruta igunyũ cirateithĩrĩria kũnyihia ngarama ya kũhe irio cia mahiũ. Ũtiganu wa ngi ici nĩ gũkorwo ngi ĩrĩa ya kĩoro rĩ, ĩyo nĩ harmful, kana nĩ ngi ona ĩngĩrehe mathara tondũ igunyũ ciayo ona no cirehe mĩrimũ.
no ĩno ya black soldier fly nĩ useful harĩ mũrĩmi tondũ mũrĩmi ũrarĩithia mahiũ nĩ akũhũthĩra kĩgunyũ kĩrĩa kĩrarutwo nĩ black soldier fly gĩta irio cia mahiũ make, no kĩrĩa kĩngĩ kĩa house fly ndũngĩka ũguo. Nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria kana mũndũ